Ngabana wa Narok Samuel Ole Tunai oigite gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩgiria mũrutwo ũgacoka cukuru tarĩki 4 mweri wa Januari, na gũkĩrĩ ũũ akahinyĩrĩria aciari na macibũ gũgatigĩrĩra mũrutwo ũbatiĩ gũkorwo agĩthoma cukuru hĩndĩ ĩyo. Watoto wote wa primary school na secondary school na colleges na university watarudi shule waendelee kusoma, na kama county government tunatoa basari kabla hiyo tarehe, kabla mwisho wa mwaka takuwa nimepatia kila MCA pesa, kila ward wagawe, ndio watoto waweze kwenda kusoma bila shida yoyote. Tunai no ugite ciĩko cia kũgimaria airĩtu na kũhikithio marĩ o ciana no irathi na mbere kũiguĩka matũra-inĩ. Narok tena haitaongoza kwa mambo ya watoto kuwekwa mimba wakiwa shule ama kuolewa saa zile bado wanaendelea kwa shule, ama hiyo mambo ya kutahiri wasichana. Na kuona riboti ya BBI nĩrendekithia kuongererwo icigo imwe cia ubunge cia kaunti ino, Tunai oigĩte nĩekwaranĩria na atongoria angĩ nĩguo kũmaiguithia bata wa kuongererwo kwa icigo cia ubunge. Hiyo BBI imepropose kulete pesa kwa ward 5% na kuongeza ya county 35% na pia constituency, na hiyo constituency ni 3, na mimi nitaenda kukaa na viongozi wa kutoka Narok East na North tukubaliane mpaka na Narok West na Narok South pia tukubaliane, na upande hii yote mimi nataka kutaita jamii zote ya kaunti hii, makabila yote na jamii yote ya Maasai wako hapa, Syria, Wasingishu, Moitani, tukae na viongozi wote tukubaliane, tupatiane proposal moja peke yake. Arĩtie arĩ baratha-inĩ na aikari a kũrĩa oimĩte wodi-inĩ ya Lolgorian gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Transmara, kũrĩa ahinyĩrĩirie aikari maririkane atĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩ kuo na ũguo maige mawatho ma kwĩmenyerera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.